rimwe negirigana rimwe itigarete 4293 account ni morega kiugo jaza utuma sirigigana rimwe gonegereria sirigi agirigana rimwe rosine roro rwa umuthe tokeine kereria to the account ya Kiambu na kuria wajiko niwe wabite hema mwena ucio ani muthenya munene muno makiria no mbere ya ngoretwo ngikumenyithia ni muthenya munene kwi wajiko gitumi ariki reke abia tumenyithie maregitwo haria rucini rwa umuthi kuma kuria county ya Kiambu wajiko gunegereria mwaro nigetho korwo gitutemera mario tuhaririirie rucini ruru rwa umuthi. Thegio muno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na kiroko kia umuthi ndi itura-ini ria Soko Mjinga guku ni gicigo mbunge kia Rari na kuria aikari a guku marokire gucina ngari imwe kurumirira wici wa mahiu kuringana nao ngari iyo ni imwe ya iria inyitikanire ciina ng'ombe cia wici kuria macokire kumana na marakara macina ngari iyo aikari a maugite ni wici ukoretwo ugithie na mbere mahinda kwa mahinda nona thengia wa gukorwo magikia mateta mao gutire hihi ikinya ritacukitio kana mationete omithio o wothe nginyanagia na riu na hihi tuge ciume nene twaranirie na amwe ya aikari a mature hihi niki kirathie na mbere guku itura-ini riri na kiroko kia umuthi niki githire na mbere ambia na ritwa riaku rora haria amaneta makwa njitagwo Karanja na njuge ndire wa itura riri no ni gwitwo tugwititwo tugoka gwite Kambu na ria tukire twakora he ng'ombe ciguthinjitwo ithatu na ng'ombe icio cikuiyitwo ni cia my brother in law na hindi ria njukire twakora ngari haha na ng'ombe icio ithinje na igekirwo ngari-ini na cikonuhwo muno riu kira tungihoya ni thirikari igeririe kuongerera security thini wa itura riri gwikwo patrols nyingi muno na nigetha andu matikaruta wira wa tuhu o kurithia na tuo turia nime tugakua hihi ciuma ng'ombe cigana na aria mauma nacio ni manyitirwo ciuma ng'ombe ithatu na ni iguthinjitwo ciothe na aria maima nacio ni morire ku hatire mundu no munyitirwo no muingi ni undu wa marakara ngari ira maima nao ni macinire ni undu wa marakara mana maima namo hihi ni maundu mariku mungiendekithia hihi ruhonge rwa ugitiri hamwe na atongoria nyu makorwo magika nigetha hihi kugacirithia ugitiri na gukinya thina uyu wa wici wa ng'ombe mwena uyu muthia maundu maria me bata muno ri ona tukiugaga thirikari igwika ri ithuĩ turi andu aitura ri ithuĩ twagĩrĩirwo ni kwamba gwika undu uria wagĩrĩire twambe tutuirie na tumenye ni amararuta wira uyu nigetha tuhote kumenyithia thirikari na thirikari yo ikinya hihi mwena ritana o riothe kuri aria maratabania ciiko ici mari itura ri kana andu aguka acio maratabania giko giki ri iko ciao ni ndare no tugire atiriri akorwo ni maguthi na mbere mathi na mbere no thiko ciao ni ndare no marinyitikana na ikinya no riri uyu thengio muno ni undu wa koranirie na Kameme TV Kihumo acio no umwe wa aikari mwena uyu magikomithia giko kiu na njira nene guko mukana ukirutirwo aria marakorwo magitabania ciiko icio cia wici mwihoko wao ni ati thirikari oro ndumwe na ruhonge rwa ugitiri ni megukorwo makioya makinya maria magirire na niguo gukinyia thina uyu muthia Kihumo angikorwo nduri na kiuria njokie mwaro kuriwe menyithie mwiroreri witu ati ni tuguthie na mbere na kumumenyithia riboti ino na urikariku makiria orondo mwe na riboti ingi igukorwo ikigariura guku kaunti-ini ya Kiambu agikorwo ndure na kiuria Kihumo njokie mwaro kuriwe ngi muno makiria wajiko mwena wa Kiambu na ni thoni nyingi muno makiria kuona ati kuri andu metagirira maraithirio ng'ombe nigetha umathi makaiya magacithinje cia werere inoragia mwena umwe menya tigakoraga uibite mwena umwe guku uguo turigagwo niki kumbe ni indo ciene warire mundu ni aria thithino yake wajiko thangi muno makiria umuthi ndiramenya ni birthday yaku ngakwendithiria muthenya mwega wa guciarwo we ndona waciarirwo saba okay ni wega muno makiria no akinye miaka 22 uguo okay ni hega tuthie kuria mwena wa Laikipia kwi mwaniki wauro nigetha nake tukorwo tugikimenya ni mariko maya gituhariria rucini rwa umuthi agikia ritho na gathutha nginya miaka ya 90 riria wiathi wa ciama nyingi
wakirwagirirwo ndu uria ikaine muno makiria ta sabasaba uria urakungwirwo kana uraririkanwo muthenya wa umuthe. Paul Mwaniki ngunegereria mwaro wikula Laikipia. Regio kihumo nindirakwamukira na njira njega na otoguo wauga ona tugikungwira birthday ya Wanjiku turaikia maitho na haria thutha miaka-ini ya 90 riria atongoria meyumiragia niguo gutetera kana kwenda gukorwo na wathani mwega na oho gwetha uteti wa ciama nyingi na ni maundu maingi muno mathire na mbere na hihi andu aingi ni makaraga makiriganagirwo ni undu uyu no muthenya wa umuthi twi haha bunge-ini ya kaunti ya Laikipia kuria turanyitanira na mutumia njamba mutumia ukoretwo uteti-ini wa mahinda maraihu etagwo na tiungi ni Aileen Wacuka kana Mama Simba uria ukoretwo akiririkana miaka iyo ya hau kabere na niguo turenda tunyitania nake hihi atutariria atiriri ateti arita riri ni maririkanaga undu uria watumire makorwo magitinguria thiini wa ite cia uteti wa ciama nyingi. Karibu sana Madam Wacuka, hihi ututariria atiriri hihi miaka iyo ya 90 ri uteti ucio wahanaga atia na hihi halo yo ya kurwirira ciama nyingi ri mwahuranire nayo atia? Wega hamaritwa njitagwo Honorable Wacuka kuma Laikipia County Assembly na ritwa ringi Councillor Simba ritwa riu ndahetwo ni Moi na ritwa riria riu thiko ici ndirahuthira ria mutaani njitagwo ka mama yao uria ari mutumia wa mbere gukorwo ari deputy mayor thiini wa Nyahururu wa Muthubari ndagika imwe kurugama na gwiciria na kuhoya Ngai tukiririkana njamba cia ruriri itongoretio ni Matiba na Rubia andu aria mahuraniire ciama nyingi njamba iria twari nacio cia bururi ni ndiraigua ndihinyiriirie na ngera Ngai ni wega kwamba bound kuririkana andu acio ni marutire wira wari muritu muno ni tondu ndwari undu muhuthu wa kugeng'ana na muthamaki uria wari ho wetagwo Daniel Toroitich Arap Moi makigiginyana nigetha kugia ciama nyingi iria itumite bururi ukinyagia hari ukinyite uhani oguo hana tondu korwo ti Matiba na Rubia tutingikinyete hau turi tondu kwari kiama kimwe gietagwo KANU. Ni ngwenda kuria ateti aria mari kuo makire meyurie niki kigiragia muthenya ta wa umuthi bururi wothe wageire umuthi gukorwo kwina as a national day muthenya wothe bururi wothe urugame andu mathie mahoya-ini mahoere bururi mahoere njamba icio ciakomire tuciririkane kuria ciathire na mwathani amaige kundu kwega kuria kwagiriire no uteti uria twenaguo riu ndungikinyete hau twageire gwitira Matiba twitira Rubia onako ni mathire kuria ithuothe twerekeire ni twageire kurirugama bururi uyu ta muthamaki witu wa bururi etikira muthenya wikirwo na ateti aria angi marugame manyite muthamaki wa bururi guoko nigetha muthenya wikirwo as a national day tondu ndwari undu muhuthu wa kugiginyana na Moi ndari ari koigioterwo miaka 24 ni athanire na Matiba na Rubia marutire wira munene muno magitwarwo njera makihara magika maundu maingi muno mari naruo tungiririkana uteti ucio niguo atumire nie nduike deputy mayor ita ria mbere mutumia wa mbere kuthurwo na ni nditiagira horo ucio wa ciama icio nyingi ni ngwenda ateti othe undu uyu kinya bunge 47 undu uyu urehwo thiini wa bunge wikirwo as a national day turirikanage njamba citu cia ruriri rekai tutigage guthika maundu maria mari ho tondu history ni cokagira tondu ciana citu ni igaturia kwari multi-party yokiri atia no arehire no wambiriirie ni Matiba na Rubia na riu umuthi uyu ni ndiracokeria Kameme ngatho ni gwitikira kuoya ihinda riao na njoke njuge MC umwe witu wa guku Nyanyuki ward umuthi uyu mwana wake etagwo Abero Muriuki ara celebrate birthday yake umuthi saba na ni umuthi uyu nieta Wacuka ni ngucaria gicunje giakwa kinini gia 10 ndume kanitha-ini nigetha ndirikane njamba icio cia ruriri icio ciathire itari mundu ciririkanaga ateti mumenyage uguo muikarite ite icio muikariire uguo cia ciama nyingi toguo ri kwina ciama nyingi wenda guthie kiama giki waigwo kuma giki uguthie giki ni Matiba na Rubia aria matari muoyo aria gutari mundu maririkanaga ngwenda kuria Kenyans hari ari mundu rathikiria Kameme o mundu arugame ndagika imwe arikane njamba icio cia wiyathi na ngukinya hau Ngai wa murathime. God bless you all.
Thengiũ mũno Kĩhumo, o toguo wona ũyũ kweri nĩ mama Simba kana mama yao, na nĩ araririkana mũno makĩria wĩyathi ũcio wa ciama nyingĩ, na akaoria hihi kũngĩkorwo na gũkĩigwo kanya kana gũkĩigwo kamweke kanini tu ga kũhoya na kũririkana njamba iria ciarehire ũhoro wa ciama nyingĩ, no ũkorwo arĩ ũndũ mwega. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, gũkũ nĩ Nanyuki, mũico wa reri, gĩgũcokia kũrĩ we Kĩhumo studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Agimoro wakiria Mwaniki we muno cio wa Laikipia, ni wega gwikagia ritho na thutha na nigetha tugakimenya haria tukiumite, nigetha tugakimenya nginya haria twerekeire niha. Kwa ida ria tukorwo tukibuthuka kuria county ya Murang'a, kwi Wambui wa Mwangi niwe wi kuria no thamaraga county ria ya Itang'a, guo kugo nake ndakiagitio agatwi ni gitanga kimwe kia Murang'a, na utuika riu riboti iria cirathii kure ni iratuma twitigire no reke tuigwa mothe ni mariku magituhaririria. Wambui wa Mwangi ngunengererie mwaro wi ku mwena wa Murang'a, mwihoko wakwa ni ati wi kuraria thayo. Ndekuraria thayo Maina Kĩhumo, no thombe na ruhuho na gũgĩtuĩka ndeto iria ikoretwo ikiuma gũkũ kaunti ya Murang'a toguo oiga nĩ ndeto citararehe mĩtheko, no gũkũ nĩkuo gwitũ na nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo tũrĩ a kaunti ĩno ya Itang'a, na nĩ ũhoro wa ma tũtikĩagĩte o agatũĩ. Kwĩ mũtumia wĩrĩkanaga ũrĩa twarĩtie ũhoro wake akomete thibitarĩ ya Murang'a na akĩrigitwo, akĩrĩkana nĩ ahehetirwo kana nĩ ndikwendaga kuga kũruithio, no ũguo nĩguo gwathire na mbere, nĩ wakuma kũrĩa Kandara, na ũhoro ũcio nĩ ũrehete nĩ ũhiũhĩtie ituge nyingĩ mũno gũkũ kaunti ya Murang'a. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrora ndĩ haha nja ya wabici ya county commissioner, kũrĩa bodi ya bũrũri mũgima ĩrĩa ĩhũranaga na ũhoro wa ũruithia wa atumia nĩ ĩrakinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo makĩaranĩria na county commissioner, makorwo makĩaranĩria na atongoria gũkũ, na mũno makĩria nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro ũcio. Na bodi ĩno ĩroka, CEO uretwo Mrs Benedetta Loluji agũkorwo arĩ gũkũ marĩ na mũikarĩri gĩtĩ gwĩtwo Mrs Agnes Pareyo, nigetha makorwo magĩkĩaranĩria na county commissioner na akorwo akĩmera ũhoro ũcio ũkinyĩte ha. Matikinyĩte nĩo twetereire, nigetha makinya tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nao, no ũhoro ũcio nĩ ũrahiũhia ituge mũno kuona atĩ kũrĩ na ikundi ikoretwo ikĩregana na atĩ mũtumia ũyũ ndakorirwo akĩruithio, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩhiũha mũno. Atumia amwe mwena wa Kandara makauga atĩ nĩ ũhoro wa maheni, mũtumia ũcio ndakoretwo akĩruithio, no gũgakĩriga angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa maheni, mũtumia ũcio akinyire thibitarĩ ya Murang'a atĩ na agĩkĩrigitwo na maratathi magĩkĩonania atĩ nĩ ekĩtwo gĩko kĩu kĩarĩ kĩa magigi, kũndũ nginya arĩ na ironda nyingĩ mũno. Na ũhoro ũcio Maina Kĩhumo ndĩreciria nĩ ũhoro ũrabatara ũthuthuria wĩna njĩra ĩkinyĩire, nĩ tondũ nĩ wega andũ arĩa othe mararegana na ũhoro ũcio makorwo magĩkĩiguithio merwo ũguo nĩguo gwathire na mbere, na arĩa marauga atĩ mũtumia ũyũ nĩ aruithirio gwata wabici ya Sabina Wanjiru Wachege, arĩa marĩ na marũrũ mũno nĩ tondũ nĩ maraugire nĩo mateithĩrĩirie mũtumia ũcio rĩrĩa Wanjiru Wachege atuĩkire wa kũmũteithĩrĩria agĩkinya thibitarĩ, na mũico wa ũhoro agĩtuĩka wa kũrigitwo, na nginya kũrĩa araikara Wanjiru Wachege nowe wakoretwo agĩkĩmenya ũrĩa mũtumia ũcio gũikara, na mũtumia ũcio agĩtũtarĩria ũrĩa ateithĩtio nĩ wabici ĩyo ya mũrũgamĩrĩri wa atumia gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, no ũhoro ũcio ũgagĩtuĩka no gũkĩhiũhia ituge. No tũgũthiĩ na mbere na gũthuthuria ũhoro ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũyũ kũrĩka atĩa, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya anti FGM kana kũregana na ũruithia wa atumia ekuga atĩa marĩ na CEO, na mũno makĩria rĩ nĩkũ kana nĩ gĩtuge nĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũkoretwo ũiyũkĩtie ũndũ ũyũ mũno kũrĩa makoretwo makĩhũrana na ũruithia wa atumia. Gĩkũyũ-inĩ tene atumia nĩ makĩruaga, no ũcio nĩ ũndũire ũrĩa mũhĩtũke nĩ mahinda kahinda-inĩ gaka, ona gũtuĩka maruaga kũrĩ na gĩtũmi. Ndĩreciria nĩ ndereti ũrĩetha mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri kana atumia arĩa magĩikĩtie magĩtuĩte maciara makorwo magĩgĩũka gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV Maina Kĩhumo gũgũtarĩria maũndũ macio mekagwo hĩndĩ ĩyo ya ndemi na mathathirĩ, mekagwo atĩa na mekagwo nĩkĩ, tondũ nĩ ũgwati kuona atĩ rĩu nĩ ũgũciara mwana wa kairĩtu weta mũthuri ũkambĩrĩria gũkĩnuguna no wanyua ndũgũ ũkoiga niĩ ndigũikara na andũ a mũhĩrĩga ũyũ mahana ũũ nyũmba gwakwa,
ndikwenda gutengura no mundu mugima ni aramenya ni atia ndiroiga na kwa uguo ni wega una tugicokagia unduire ni ritana rikitio ni atongoria aingi muno ndiraiguire Sabina Wanjiru Wachege akiuga unduire ni mwega na ni wega ucokio no ni ugwati kuona ati tugucokia unduire na njira ya kuruithia atumia njira iri na magigi muno kuona ati atumia itu tubatie kumahe gitio ni tondu ni nyina itu na ndreciria ndari guku mwaka-ini wa 2007 Maina Kihumo hindi undu ucio wokirite muno na njira nene atumia gukorwo makiruithio na maruithagio ni gikundi kiari gikananie getagwo kia Mungiki no horo cio ni warehire thina muno na aingi ao magituika agukiurira thitamirio yagia county commissioner turari nake mwena wa Gatanga mena mubunge gwitwo Ndwati Ngugi na atwariria aratwira ati ena kihani kuona ati ikundi ngananie ni icokete guku Murang'a na muno makiria kuria gukuite Mburitatha ni kuria gicigo kia ubunge gia Kigumo aroiga matuikite andu akurugama gabara makaria thithino yene kuohia ngari cia matatu na magakorwo makimetia mbeca iyo itagwo na githungu extortion undu uria county commissioner etagwo Fred Dunga araugire ni akuhurana naguo na njira nene na ndagwitikira kaimana county ya Murang'a undu ucio ucoke tondu toguo ndagutariria Maina Kihumo mwaka wa 2007 2006 kwari kuhiu muno na andu acio ni magerire ngero itangitaririka guku county ya Murang'a twathire handu hetagwo Gitiri tugikora uria magikite ginya maundu maingi muno mari na magigi kundu manyuaga muma miti ya Mikarakinga tukiuma hau tugithie kundu gwitwo Njogu-ini kia Njogu Sori kuria mwena wa Kahuro kuu nikuo gwakuite Mburitatha tondu ni matinirie andu atatu mitwe na kwa uguo ni wega uguo tugithikiriria county commissioner akiaria ikundi ici icokete ni iriku na ekuhurana nacio na njira ihana atia na muno makiria mutumia uyu ri no arathie na mbere na kurigitwo horo wake ukinyite ha na uruithia wa atumia utambite atia bururi-ini handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi agio muno makiria wa Mbui wi ku mwena ucio wa Murang'a ni gutukinyeria riboti iyo na ndirona kwi mundu roiga no godi kwa guthoma message tha ici mundu roiga ati ni kugimara au ni kugimario tiketi ni kuruga kugimara nginya no ihiko mundu kwa muru na ti mugima to amro haha uguo kariguo kai mundu uyu gwathire atia koguo ni ukora ena kawathe ka meciria mwiciriria wake ukona shida ndakoigua koguo ni kugimario uguo Mbui aroiga ni kuruithio ti kugimario na ni ciiko turathi na mbere kuhurana nacio cia atumia gukorwo makigererio tuhio na njira ya hayo ni ti wega ona hanini na ririkana mwirore nituthiete na mbere o wega tugagikunyukanire na o wega na ruturorete kuinikiria show no ririkana tutiragutiga uguo utari na cekeri ni turakunengereria ciringi 100 ka na ni undu muhuthu muno makiria uguthie kuria thini wa M-Pesa yaku ugekira paybill ugekira 4029393 ugacoka gatwikira account name ni Jaza ugacoka gatuma ciringi 100 noho waikara thini wa mutambo nigetha tukunengereria ciringi 100 ikireka ria mbere tuheanire ciringi 60 na thaa ici ni twetereire kunengera muhotani ciringi 100 koguo ikara mitambo-ini na wikire ciringi ciaku 100 kabisa tugithi na mbere na gweterera muhotani ndagika ta 3 uguo niguo tugukorwo tukiheana muhotani koguo thio ugerie munyaka waku Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a Edinburgh wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na labs cia kiriu na hostels ni thondeke wega muno makiria ihinda riri Edinburgh College ni mandate intake ya June hari kothi cia diploma na certificate intake irathie na mbere